Imwe ya ndawa iria citagaga mihuko-ini ya aingi ni undu wa kuhoreria ruo na ruota rwa kurio ni mutwe kana rwa arthritis ni diclofenac. Kaingĩ andũ nĩo mathiaga kwĩgũrĩra nduka-inĩ cia ndawa makameria kũringana na ũrĩa mwĩrĩ ũraigua. No rũhonge rwa ndawa bũrũri-inĩ rugĩte nĩ mahĩtia kwĩyandĩkĩra ndawa ĩno ĩtaheanĩtwo nĩ mũrigitani nĩguo akorwo athuthuria mwĩrĩ waku agũtare kana nĩ wagĩrĩire kũmĩhũthĩra na wahũthĩra ũhũthĩre na njĩra ĩrĩkũ. Ona gũtuĩka maugĩte ũguni wa ndawa ĩno ũrĩ igũrũ gũkĩra maũru, harĩ bata kũmenya atĩ ũhũthĩri mũingĩ wa ndawa ĩno no ũrehe thĩna wa ngoro kũrũgama, kũmata thakame ona kana stroke kũrĩ arwaru arĩa maramenywa o mũthenya kwa ihinda iraya na ithimi cia mirigramu 150. Ndawa ĩno nĩ ĩkananĩtio kũhũthĩrwo nĩ mũndũ wothe wanarwara mĩrimũ ya ngoro kana akahingana mĩkiha ya thakame. Angĩkorwo nĩ ũgucagia thigara kana ũrĩ na mũrimũ ta wa gũteng'era thakame, mũrimũ wa cukari kana maguta maingĩ mwĩrĩ-inĩ, ndagĩtarĩ agĩrĩire gũgũthuthuria mwĩrĩ akwĩre kana nĩ wagĩrĩire kũhũthĩra diclofenac na ũrĩa ũkũmĩhũthĩra. Angĩkorwo wandĩkĩirwo kũmĩhũthĩra kwa ihinda iraya, nĩ wagĩrĩire gũikara ũkĩroragwo nĩguo kwagĩrĩra ũcenjerio. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.